Mwathani na Mutugi nitwoka mbere-ini yaku o ringi Baba tukiambararia ritwa riaku itheru tukiritugeria tukiuga ti itheru gutiri Ngai ungi uhana tawe. We niwe Ngai uria uri kuo, niwe urari kuo na niwe ugutura tene na tene. Na nikio twagucokeria ngatho ni undu wa kiheo kia mwiri, ona ni undu wa gutugomania kigongona-ini giki gitanitio na ritwa riaku, na nigetha utuike wa gutwariria na kiugo giaku githeru. Ngai wa Israeli twaguthaitha utihungire ngoro citu ona meciria maitu, na nigetha tunyite kiugo giaku. Ni wega Jehova na nie ngitigwo ndugamite ndahoya uhithe thutha wa mutharaba wa muruguo Jesu Kristo, na nigetha andu aya matikanyone ende mone muruguo Jesu Kristo. Ndahoya ucuca mundu wothe thiini wakwa, na nigetha njarie o kiria kiumanite na kuu gwaku iguru, na ni thiini wa ritwa ria Jesu twahoya ona twacokia ngatho. Amen. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Njitagwo Nyawira wa NDIRITU na ndi muhonoku. Jesu ni mwathani na muhonokia wa ngoro yakwa. Ndina gikeno ni gukorwo nyumba-ini yawa. Gitumi ni njui ati niwe wanjaririe kuria ndorire, akinyona, akihonokia na akindua mugai wa muoyo. Bwana asifiwe. Na ndugamite haha kwaria kiugo kia Ngai, na ngenda gucokeria leadership ya kanitha witu ngatho, sababu sio kawaida ona mutungatiri witu in absentia ni undu wa kuhe kanya gaka. Mwathani agocwo. Na njokerie muthuri wakwa ngatho ni undu wa support, tondu tuma nake githungu na ona ndigwiciragia ni egucoka Gikuyu na ni acoka. Mr. NDIRITU ikaire o haria thutha, rugama ugeithia andu. Mwathani agocwo. Thabari ya mundu mwithiagirwo ki gutukana, nie ndikoragwo ndi mucerere, ni ndi mundu tuthiaga thabari nake. Bwana asifiwe. Na thomaga fellowship na district ya Shalom na elder witu etagwo Elder Wainaina, na ndĩrenda twanjie na kuria atiriri kana kuga atiriri. Sometimes tukiraga rucini tugathoma ngathĩti githi, ona nĩ kũrĩ andũ marĩ kamũtugo atĩ rũcinĩ mwendia wa ngathĩti no mũhaka matwarĩre ngathĩti kwao nyũmba, na ũndũ ũrĩa mekaga nĩ kwamba gũthoma ngathĩti githĩ tiguo. Na andũ acio mekaga ũguo nĩ makoragwo na ũũgĩ, tondũ nĩ mamenyaga maũndũ marĩa mothe marahapeni thĩ ĩno githĩ. No nake nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩ ũkĩraga akoya kiugo kĩa Ngai agagĩthoma, nake ũrĩa ũthomaga kiugo kĩa Ngai rĩ ataũkagwo na akamenya gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma maũndũ macio meke atĩa mekĩke. Tondũ thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo 24 arutwo moririe Jesu atiriri, na tukamenya atĩa ihinda rĩu rĩaku rĩa gũcoka rĩa kerĩ rĩakuhĩrĩria. Jesu akĩmera atiriri, nĩ mũkona maũndũ marĩa magatũma mũmenye atĩ nĩ nguhĩrĩirie gwĩka atĩa gũcoka. Na akĩmera atiriri, ũndũ ũmwe ũrĩa mũkona rĩ nĩ gũgoka andũ aingĩ makeĩtaga Kristo. Andũ acio nĩ tũmonete to ũmwe kũrĩ ũrarĩ kuo recently ũreĩtaga Jesu wa Tongaren githĩ. Nĩ kũrĩ kinya Jehova wanyonia, I don't know whether he passed away or not githĩ tiguo. Na akĩmera atiriri, nĩ gũgakoragwo na mbara, nĩ tũcionete kana nĩ tũciguĩte. Nĩ gũgakorwo ng'aragu, ona bũrũri witũ githĩ ndũkĩrĩ na ng'aragu. Ona nĩ gũgakorwo anabii a maheni, na haha tũtingiuga tũtimoĩ tondũ kinya kũmacaria nĩ twĩkaga atĩa, nĩ tũmacaragia nĩgetha matũrathĩre. No rĩu maũndũ maya mothe kana science ici ciothe rĩ ira point harĩ ũndũ ũmwe, nayo nĩyo title kana nĩyo message yakwa kana itũ mũthenya wa ũmũthĩ, na rauga atiriri, Christ is coming, are you prepared? Kana Jesu nĩ aroka, nĩ wĩharĩirie. Mwathani agocwo. Tori ũcio ũngĩ kana nĩ eharĩirie, tondũ Jesu arĩ o hakuhĩ mũromo-inĩ. Ithe marori tũtikĩmonete, twetereire kĩ? Twetereire o mũgambo na mũhuhi wa coro Jesu eke atĩa? Jesu acoke. Na rĩrĩa ndĩreciragia ũhoro wa kwĩharĩria ithuĩ ta Kristiano rĩ, thĩinĩ wa ithoma ritũ rĩa mbere ibuku rĩa Esteri kana Esther, mũthamaki thutha wa kũremerwo nĩ mũtumia wake nĩ augire kũnganio airĩtu arĩa marĩ athaka
na airĩtu marĩ thingi. I don't know whether that is the correct translation of virgins. Akiuga monganio. Na ndirenda twĩcirie ũrĩa Esther atwĩkire mũthamaki, no ndirenda tuone the kind of preparation iria airĩtu aya mathire through, no ũndũ wa gũcemania na mũthamaki wa gũkũ thĩ o ũtukũ kĩ ũmwe. Ngakĩũria atĩrĩrĩ, ithuĩ akristiano rĩ, tũbatie kwĩharĩria atĩa? Tondũ tũtiracemania na mũthamaki witũ ũtukũ ũmwe, tũracemania na mũthamaki witũ tũtũũre nake tene na tene. Na rĩrĩa airĩtu aya monganirio kana makĩũnganio magĩtwarwo handũ hamwe, maheirwo indo imwe, makĩigwo nyũmba ĩmwe na makĩheo indo imwe cia kwĩharĩria. Na kĩrĩkanĩro kĩratwĩra atĩrĩrĩ, maheo indo imwe cia kwĩharĩria rĩ, nĩ marĩ na mũndũ ũrĩa wamaroraga. Na kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa maheirwo mĩeri 6 na maguta ma mane. Na maguta ma mane marĩ goro mũno, kana hĩndĩ ĩyo marĩ goro. Na magĩcoka makĩheo mĩeri ĩngĩ 6 mehakaga maguta o mangĩ manungaga wega, ona magetheria na indo ingĩ iria andũ anja mamenyerete gwĩtheria nacio. Bwana asifiwe. Ndigwĩciria kũrĩ mũtumia ũrĩ haha ũtoĩ ũhoro wa mĩkorogo githĩ? Tondũ reke ndĩmwĩre, and this is just a by the way, arũme. Na ndiũ ka ndari ũguo, na nĩ ndaigua registrar wanĩrĩra mũcemanio wa Giludi, ndiũ ka nĩngũhũrwo nĩ atumia aya. Atumia aya, they can alter themselves. They can use those preparation or cosmetic to alter their appearance. No mecenjie, mũndũ ũrarĩ mũirũ erũhe githĩ? Mũndũ ũtombĩtwe mũtungu atunguhe. Mũndũ enda gũtunguha harĩa arenda gũtunguha, no ahũthĩre indo icio atĩa? Atunguhe. No kĩũria gĩakwa nĩ rĩrĩ, ona weka maũndũ macio mothe rĩ, ngoro yaku nĩ ũkũmĩcenjia. Ngoro yaku nĩ ũkũmĩcenjia. Tondũ ũthaka ũrĩa Ngai ararora ti ũthaka wa igũrũ, no nĩ ũthaka wa ngoro yaku thĩinĩ. No yo hau no kũhetũkĩra tũkũhetũkagĩra. Tondũ tene ndĩraiguaga athuri makiuga atĩ unamwosha kwa mwosho moja, ukamutwara out ukamwikia swimming pool. Let me give you a secret. Thikũ ici indo iria tũrahũthĩra, ona mwatũikia swimming pool itirauma. They are water resistant. Tũrauma tũrĩ o ũrĩa tũrĩ athaka. Bwana asifiwe. No ngoria atĩrĩrĩ, ona mũngĩhũthĩra indo icio ciothe rĩ, na mwage gũcenjia ngoro cianyu ikorwo irĩ tayari nĩ ũndũ wa gũcoka kwa mũthamaki witũ rĩ, kũrĩ ũndũ mũreka? Koguo reke tũcarie ũthingu wa ngoro mũno, kana ũthaka wa ngoro gũkĩra wakĩ? Wa mwĩrĩ. Na atumia aya nĩ mahũthagĩra indo icio nĩgetha methakarie, nĩgetha maingĩre kwĩ mũthamaki, na ti kuga atĩ waingĩra kwĩ mũthamaki hihi ndũĩ kana nĩwe ũgũthurwo. No nĩ mathiaga mĩeri 6 mamacanjagwo na maguta ma mane. Ati mũndũ ũcio agĩthiĩ aranunga wega piũ. And we are doing the same. Atumia thikũ ici ũngĩmona ona matirakũra. Ũrakora mũtumia wa mĩaka 60 wahana mũndũ wa mĩaka 30. Tĩtiguo. No ũndũ wa indo icio tũrahũthĩra. No ngeyũria ithuĩ ta Kristo rĩ, tondũ kĩrĩkanĩro kĩratwĩra atĩ Jesu nĩ atũgũrire na thakame yake. Jesu agĩkua mũtharaba-inĩ nĩ ũndũ witũ, agĩtũgũra na thakame yake, na akĩambata agĩtwĩra atĩrĩrĩ, ndikũmũtiga ũguo ta ciana cia ngoriai, ĩndĩ nĩ ngũmũtũmĩra mũteithia, na nĩwe Roho Mũtheru. Bwana asifiwe. O ta ũrĩa airĩtu acio othe marĩ athingi, ona ithuĩ othe twagũrirwo na thakame ya Jesu Kristo. Na agĩtiga athondeka kanitha wake, na nĩguo ithuĩ tũkoragwo tũrĩ memba a kanitha ũcio, kanitha wa Mwathani witũ Jesu Kristo. Na agĩtiga atwĩra atĩrĩrĩ, mwĩharĩriei nĩgũkorwo nĩ ndĩreka atĩa? Nĩ ndĩracoka. Na harĩ indo ithatũ iria Mwathani witũ atũtigĩire, na kĩndũ kĩa mbere nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Agĩtũra ndegũtũtiga ũguo ta ciana cia ngoriai, agĩtũtigĩra Roho wake Mũtheru.
na tutigira roho wake mutheru gutire hende munginjira ati mutioi uria mungihariria ni undu wa gucoka gwake gwa keri tondu roho mutheru wa Ngai ni mwarimu ithe tiguo no ngikorwo atakiuyu undu githe ndukuria mwarimu ungira roho mutheru wa Ngai ni urenda kwihariria ni agukuonia makinya maria ugukinya na nigetha wiharirie kindu kiria kingi Jesu atutigeire ni thakame iria aitire mutharabaini iria yatugurire gitumi kirikaniro kiratwira atiriri thakame ya Jesu Kristo ikoragwo iri njigu mahinda-ini me mothe ya gututheragia mehia maitu Mwathani agocwo turerwo ati the virgins mari na indo mahuthagira cia gwitheria na ithuĩ tutheragio niki ithuĩ ta Kristiano ri tutheragio niki tutheragio ni thakame ya Mwathani witu Jesu Kristo Mwathani agocwo nakio kindu kiria kingi Jesu atutigeire ri ni kiugo kia Ngai tondu kiugo kia Ngai gitwikaga maundu maingi muno nigituhigagia nigitutaraga nigituonagiriria njira iria tubatie kugera kana nikio gikoragwo gikuite all the do's and don'ts of the kingdom of God bona asifiwe na gutire tugaga atire there is no kingdom without a king koguo our king is Jesus koguo kiugo giki kia Ngai nigitutaraga maundu maria tubatie gwika angikorwo turi ciana cio thamaki na maundu maria tutabatie gukorwo tugika atia tugika no ndirakira ndireyuria ona tuhetwo indo icio ciothe ri niki kigiragia twiharirie kana niki gikugiria tukorwo turi tayari ati Jesu agiuka akore tuteharirie na riria ndireyuragia kiuria kiu ri ndirokire na maundu matatu no ndu wa mbere ni uhoro wa kwaga gwitikia Mwathani agocwo na twarugama ithuothe tumbura witikio tuga ni njitikitie Ngai ithe mwene hinya wothe no kiuria giakwa ni angikorwo ni witikitie ri niki kiragiria wiharirie why are you not ready or why are you not preparing yourself na ngona atiriri sometimes twagaga gwitikia tondu tutiramini Ngai ati uguo auga nwahi na ngaririkana last year 24 it was on a Sunday na gogo kanitha-ini tuki-invite guthie Nairobi tuki-invite ni our former reverend na DPR goku agitu invite agitwira na mugiuka Nairobi mugoka mwikonyorete mutigeke atia mutikajambithie na reka inde mwira twekonyorire niki twekonyorire tondu ni twetikirie uguo twerwo githi ati ni tugathie ki Nairobi no ngori atiriri angikorwo no wikonyore uguo ni guthie Nairobi ri utume nguo njeru ri uthondekwo njuiri ri ugure wivu njeru mugure thuti ri niki kingigiria mwikonyore kana mukonyore ngoro cianyu uguo ni undu wa gucoka kwa Mwathani witu Jesu Kristo bona asifiwe nigukorwo we tend to believe mundu wa guku thi no Jesu atwira ni aracoka tukaga gwitikia no ringi tugaga atiriri Jesu ndatwirite ni aracoka githe tiguo no thini wa ibuku ria Luke 12 and verse 40 Luke 12 that is Luke 12 and verse 40 rekai tuigue kana Ngai ni aritie tondu rimwe ni wega guthiaga na maandiko nigetha tumenye kana Ngai ni ari kana Ngai ni aritie and verse 40 kauga atiriri ona inyue ikaragai mwihariirie nigukorwo muru wa mundu ni agoka o thaa iria muterigiriire Mwathani agocwo no twerwo Nairobi tugathie muthenya fulani ni tukwihariria no twerwo ni muru wa mundu ni aracoka tutikwihariria Mwathani agocwo na thini wa ibuku ria Ahibirania ni hari mundu mwe wetikirie kiugo kia Ngai wetagwo Nuhu akirwo ni Ngai atiriri
Nego kura mbura enini andu koguo wiharirie wake thabina na nuhu ndakararirie Ngai ona nuhu nderitwo mbura ikaura ri no nie tekire actions na agiaka ki thabina na agiaka thabina akagwa akinyororagio ni andu no muico ri no ahonokire ni Nuhu na undu uria ungi ndironaga ugiragia twiharirie ri ni gwitigira andu ukeyuria atiriri hihi ingeikara kana numirire mawatho ma Kristo mothe ri si hawa watu wengine wataniona mshamba si ndio tondu maundu maria o mareka nie direka atia direka tugetigira mundu wa thi gukira twetigire Ngai na kirikaniro kiratwira atiriri Ngai ena hinya wa kunina mere no itu ona maroho maitu ithe tiguo no mundu wa thi ndari undu munene angigwika no ndu uria munene muno mundu wa thi angika ri no gukuraga githi no akuraga mwiri uyu ni akiuraga roho waku inake ucio ngikiuraga mwiri no urage roho waku na wikie jehanamu uturi uhiaga ithe tiwe tukibatie gukorwo twitigirite no tutimwitigagira twikaga uria turenda ona twathoma mathani tutingimarumirira ona tuga ne twitikitie tugaga tuona kanua tondu tutire no horo ucio wa gwitigira Ngai thiini witu twitigagira uria andu mekuga hihi ri nie nyawira tondu ni ndoneka ndugamite kigongona-ini ri rucio andu makanyona ha macio nimo maundu maria twitigagira no ndu uria ungi naguo tumaga ni gukorwo tutatuite matua muturire-ini witu wa ukristiano ugakorwo ati wahonokire no giuka kanitha-ini ni undu wa maundu maria ureciria ati no umone kanitha-ini hihi tugiuka kanitha-ini nigetha twakua tugathikwo wega kana hihi tugiuka kanitha-ini tondu ni urabatara leadership ya muthemba fulani na nikio muonaga politicians makuhiriria elections maturaga kanitha-ini no tikuga ati ni makoragwo na ngwataniro na Ngai no mokaga ni undu wa benefits iria megwika atia mekuona tondu ithuĩ ta Kristiano githe tutiguke mathura no kiuria giakwa ni riri twagaga gutua matua ati twatua itua ria kuhonoka tuikare tu kwa Ngai mwathani agocwo na hindi ria twaga gutua matua makinyaniru ri magwikara kwa Ngai ri nikio urona maundu maria twitikagira gwika kana maundu maria twitikagiria thiini wa miturire itu mari thiini wa githoma ritu ria keri kuguuririo 22 and verse 15 na maundu macio twitikagiria ni hindi ria tutatuite matua nimo maya verse 15 koko geja ni kuo magui mari ona arogi ona ahuri maraya na oragani na hoi mihianano ona mundu o wothe uria wenda undu wa maheni na akawikaga twitikagiria tukahoya mihianano tugetikira tukahura umaraya na to make the matter worse tukahura umaraya kinya kigongona-ini atini ndauga ni kirikaniro mwathani agocwo tukenda ndeto cia maheni ati thiku ici kuhenia mundu ni kawaida tu tukoragana na reke ndimwire turaganaga umuthenya kuragana to hindi iria woya mundu wa muruta muoyo hindi iria wahinyiriria ngoro ya mundu ucio ngi ni uragite ngoro yake tukahoya mihianano ati muthenya wa Sunday twi kanitha-ini no gugikinya Tuesday kuri kundu kungi tunyumba twina kuu turia tukoragwo twiritwo ati guku ati ni ndungata murathie kuri cio cikamurathire mohoro na no moigwa haria ni hagakorwo na ki false prophet no ni twathie kuo tukarathirwo mohoro. And this is something we are doing. And yet, turio kanitha-ini
wa Kristo. Na no tureita Kristiano. Na no turauga no turathie matu-ini. No tutikwenda kwihariria. Tukwenda guikara o uria tukwenda. Na wondu uria ungi ndireciiragia horo. Na andu aya matakoragwo matuite matuari. Nie njugaga makoragwo na roho wa nguku. Mwathani agocwo. Na ndi muriithi wa nguku by the way, koguo mumenye ni observate nguku wega na ngamenya characteristics ciayo. Nguku ungimeitira irio haha ri, umeitira irio 10 ucoke uke wite ingi haha, nguku ikuma haria yuke kinya kuria ki no ndininite iria. And that is the mentality we have. Turenda guikara kuria twaumire na no turenda guikara kwi Jesu. Tuona maundu ni magira mwena uria kuringana na uria tureira, tugacoka ki? Tugacoka kuo. Undu uria ungi ni ati nguku ikoragwo na inegene ringi muno. Turaga inegenaga. Mundu uria utakoragwo atuite matua ma guikara kwa Ngai, mundu ucio aturaga nyugunyugu kila wakati. Kinya kanitha-ini, kinya kuria guothe akoragwo aturaga ki? Nyugunyugu. Ona no aharaganie undu muthondeke tondu gutire hindi aiganagira. Na mundu ucio nake ri, nguku ikirora iguru iroraga atia? Eigaga karitho kamwe, karora karia kangi gethe karia kangi kariki. Noguo niguo tuturaga. Twagia mathina tugathinga, tukahonoka. No hindi iria maundu matwagereire, maitho mitu makarora ki? Makarora thi. Andu acio matatuaga matatuaga matua makoragwo na character ya nguku. Kiuria giakwa muthenya wa umuthi, na haria makoragwo matuite matua ri, they fix their eyes on Jesus. Bwana asifiwe. Hihi we wina characteristic kana mentality ya nguku? Kana we you fixed your eyes on Jesus? Bwana asifiwe. Na gwo uria ungiri ni materialism. Kwenda indo cia guku thi. Utonga. We accumulate wealth. Nigetha ugie ngumo. We niwe mutongu muno. Ukaneglect eternity. Ukariganirwo ati we guku kwa ihinda inini. Kuri kuria ureka atia? Kuri kuria urathie. Na nie sometimes nigerekanagia muturire uyu witu na marketplace. Tondu thoko ukoraga andu mathiaga magicenjagia, ugakora muria wendagia last year lingi ni akwire na agithie ni ungi wiki, ni ungi wiku. Na gutire mundu uturaga thoko. Bwana asifiwe. Mundu akaga akendia indo ciake akainuka. No ithuĩ twendirio tonga ati gutire undu utangika nigetha utonge. Akorwa ni kuiya tondu murona kinya bururi uyu uthukite. Ni andu gukorwa ni mendire indo cia thi. Kaba maiye andu makue no maiye mbeca iria citengetwo cia kugura irio. Kaba andu makue ni mirimu no maiye mbeca iria itengetwo na tutatenga ni undu wa kiria wa kugura dawa. You can do anything. Mwathani agocwo. No undu mwe ngumwira ni atiriri. Materialism diverts one's devotion from God Almighty to the God of wealth. God of wealth in small g. Ati kwenda indo cia thi gutumaga meciria maku maume kuri Ngai mumbi kana kuri Ngai uri uri hinya muingi, ukajia gu concentrate na Ngai wotonga. Na nikio murona kinya kanitha-ini ni guthukite. Tondu ti andu aingi kana not ino itu ya Presbyterian, ino itu tuhunjagia horo wa muoyo na guthie iguru. Mwathani agocwo. No kanitha ingi ugakora it's not the gospel of Christ. It is the gospel of prosperity. Mwathani agocwo. Uria tugutonga, uria tukwigwatira thi. No matiratwira atiriri, nigetha Ngai aturathime ri, na ithuĩ tubatie gukorwo twikaire atia. Tondu gutire hindi uriremera Ngai, gutire hindi urikara uria Ngai atarenda, na u expect Ngai akurathime. No ni turahenio.
tukerwo ati no uhore umaraya maundu maya twathoma thiini wa ithoma ritu ria keri no umeke na Ngai akurathime. The gospel of prosperity. Na nitumiendete muno. Mwathani agocwo. Na mahinda maria ndireonaga ati macio nimo maundu maria mangigiria twiharirie ri. Ndiracoka ndireyuria atiriri, hihi ni atia tungika nigetha twiharirie? What are we supposed to do? No nduria wa mbere ndireyirire tungika ri ni kwamba mĩĩrĩ ĩno itu muti-ini. Tondu mũini wa rwĩmbo araugire atiriri, mwere wakwa ndũtuĩka mũrigo wa kũgiria ndĩthiĩre rũgendo, nĩ kũwamba ngwamba mũtĩ-inĩ, kume thutha nĩguo ngona muoyo. Thiini wa Agalatia 5 na mũraini wa 24 igatwĩra atiriri, those who belong to Christ have put to death their human nature with all its passion. Ati andu aria metĩkĩtie Ngai moragĩte mĩĩrĩ ĩno yao kinya na wendi wa mwĩrĩ, makahota gutuka mĩĩrĩ yao. Ithetiguo makahota gutuka mĩĩrĩ yao. We ni uhotaga gutuka mwĩrĩ waku? Igacoka igatwĩra atiriri, Romans 6:3-4 ati hĩndĩ ĩrĩa twabatithirio, Aroma 6:3-4 ati hĩndĩ ĩrĩa twabatithirio ri nĩ gũkua twakuire tũgĩcĩa gĩkuũ gĩa Kristo. No ithuĩ tũtiĩtĩkagĩra gũkuo na twabatithio. Tuthiaga into kama mũndũ anga ndeiguaga anga no gatoro tũkomaga nigetha rĩrĩa maũndũ marĩa megũkenia mĩĩrĩ ĩno itũ twaigua magĩkwo rĩ tũkarahũka na ihenya na tũgathiĩ kuo na tũrĩ abatithie. Tũkarega gũkua, na gũkua ti atĩ ũkue ũthikwo, nĩ kũũraga kana nĩ gũtigana na maũndũ macio wekaga mahinda marĩa ũtetĩkĩtie Kristo. Your old self otuĩke kĩũmbe kĩerũ thĩinĩ wa Kristo. Ithuĩ tũtiĩtĩkagĩra gũkua na tũtiĩtĩkagĩra kwamba mĩĩrĩ itũ mũtharaba-inĩ, no mũhaka twĩke ũguo angĩkorwo nĩ tũrenda kwĩharĩria. Na ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atirĩrĩ, we endure and persevere, gũkirĩrĩria. Na haha mũno hatikoragwo nĩ hatũremaga, tondũ rĩmwe ũkoraga Kristiano makiuga atirĩrĩ, acũcũ witũ rĩ, kana Jesu augire miaka 200 kana nĩkĩ, don't understand how. No tukauga atĩ acũcũ witũ kana acũcũ aitũ marĩ okuo, na rwĩmbo rwarĩo rũrũ atĩ Jesu nĩ areka atĩa, na magĩkua magĩthikwo Jesu atarĩ eka atĩa. Koguo na ithuĩ Jesu ndareka atĩa. Tukaga gũkirĩrĩria. No Jesu aratwĩra atirĩrĩ, many are called but few are chosen, and the chosen one nĩ megũkirĩrĩria kinya Jesu acoke. Na kiugo gĩgathiĩ na mbere gũtwĩra atirĩrĩ thĩinĩ wa Mathayo 24:13 ati andũ arĩa megũkirĩrĩria kinya ndagĩka ya mũico rĩ, acio nĩ makahonoka. Mwathani agocwo. Hihi ũrĩ ũmwe wa arĩa megũkirĩrĩria kinya ndagĩka ya mũico nigetha ũkahonoka? Bwana asifiwe. Na thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio 3 na mũhari wa 10 kiugo gĩgatwĩra atirĩrĩ, tondũ we nĩ ũtũire ũmenyereire uge ũrĩa wakwa wa ũkirĩrĩria rĩ, niĩ na niĩ nĩ ngagũikaria ihinda rĩrĩa rĩa kũgerio rĩrĩa rĩgoka mabũrũri-inĩ mothe rĩgerie arĩa matũire gũkũ thĩ. Bwana asifiwe. Koguo wakirĩrĩria, you will be saved. Mũthenya wa ituanda Ngai nĩ ageka atĩa? Nĩ agakũhonokia, tondũ mũthenya wa ituanda ũrĩ o hakuhĩ.
Ngai wakwa rũcinĩ rũu, Ngai wakwa rũcinĩ rũu, gũgakĩatia rũcinĩ rũu, njata ciambĩrĩria kũgũa. Mũthenya ũcio wa itua ndarĩ ũgeka atĩa? No kiugo gĩgatwĩra atĩrĩrĩ, twakirĩrĩria kinya ndagĩka ya mũico Ngai nĩ agatũhonokia. No ũndũ ũrĩa tũngĩ tũbatiĩ gũkorwo tũgĩka, be vigilant and watchful. We be watchful. Watchful nĩ kumenya gũthoma science na maũndũ, githĩ tiguo? We be vigilant. Tondũ thĩinĩ wa the parable of the 10 virgins, amwe marĩ toro, othe nĩ makomete githĩ? No amwe matiakomete biũ, tondũ rĩrĩa kwanĩrĩirwo mũhikania nĩ aroka nĩ meiguire na magĩũkĩra na magĩakia matawa mao. No acio angĩ othe amwe magĩkorwo matiarĩ na maguta. Koguo ithuothe tũbatiĩ gũkorwo twĩiguĩte na tũkĩrora science ũrĩa irathiĩ, because it is a wake up call. Atĩ Ngai nĩ aroka, kana Jesu nĩ aroka, na nĩ aroka na ihenya. Koguo tũkĩre na twarahũke, twanjie kwĩharĩria. Bwana asifiwe. Na kĩrĩkanĩro gĩgatwĩra atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo 24 and verse 4, be careful that no one mislead you, because if you are watchful, ũtirĩ mũndũ ũngĩkũhenia, githĩ tiguo? Tondũ githĩ onawe ndũrakĩonera maũndũ marĩa mara happen. No kaingĩ nĩ twendaga kũhinga maitho tũgatua tũtirona. Ona teu no tũrenda gũtua atĩ science ici ciothe irĩ kuo itila point harĩ gũka gwa kerĩ kwa mũrũ wa mũndũ. Na thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 12, nĩmwe nĩ wega gũthomaga maandĩko getha tũkamenya ũrĩa matũratwĩra. Luke 12 37 to 38. Gũkena-rĩ, nĩ ngombo iria igakorwo ciĩiguĩte rĩrĩa mwathani wacio agakinya. Ngũmwĩra na ma atĩ nĩakehotora acikarie metha-inĩ irie, nake oke acirehere irio. Nake angĩkinya ta ũtukũ gatagatĩ, kana ta thaa 9, acikore ciĩiguĩte ũguo. Gũkena-rĩ, nĩ ngombo icio. Bwana asifiwe. Tuikare twĩiguĩte nigetha mũhikanio noko ũtukũ gatagatĩ tũkorwo kĩ? Nigetha tũkahota kũrĩanĩra na mũhikania. No ũndũ ũrĩa ũngĩ-rĩ, let us be wise. Ũgĩ. Tondũ kĩrĩa kĩratũma tũheneke, andũ a Ngai moraga nĩ kwaga ũmenyo. No ũmenyo no ũndũ ũmwe na ũgĩ. Tũkaga ũgĩ, tũgatuĩka andũ a kũheneka. Tũkerwo Jesu arĩ na gũkũ, tũkerwo Jesu arĩ Shakahora, tũkerwo twĩhinge tũtikarie, tũgakua nĩ ũndũ wa kwaga ũgĩ. Ũgĩ ũrĩa Ngai aheanaga. Na thĩinĩ wa ibuku rĩa Jakubu 1:5 irauga atĩrĩrĩ, ũngĩkorwo ũtarĩ na ũgĩ-rĩ, ũhoe kĩ? Ũhoe, Ngai nĩ egũkũhe, tondũ aũheanaga o ũguo kĩ? O ũguo tũhũ. Nĩkĩ kĩngĩtũma tũkĩheneke angĩkorwo twĩna ũgĩ? Thamiri citũ twagĩa ũgĩ, thamiri citũ nĩ igũkorwo irĩ kĩ? Irĩ muoyo. No ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ, tũgĩe na maguta. Githĩ mũtiona ona the virgins aya a ibuku rĩa Esther nĩ mahũthagĩra kĩ? Maguta. And in the same, thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo 25, the 10 virgins had oil and extra oil. Na maguta ma Mũkristo
nĩ roho mũtheru wa Ngai. Na thĩinĩ wa ibuku rĩa Aefeso 5:18 rĩrauga atĩrĩrĩ, do not get drunk with wine which will ruin you. Instead, be filled with the Holy Spirit. Na ngauga atĩrĩrĩ, no nĩ niĩ ndauga haha, angĩkorwo nĩ mahĩtia kũnyua ndibei kana kũrĩo nĩ ndibei rĩ, nĩ mahĩtia gũkorwo ũrĩ Mũkristo na ndũiyũrĩtio nĩ roho mũtheru. Mwathani agocwo. Nĩ mahĩtia. Tondũ o mũndũ abatithio nĩ aheagwo roho wa Ngai. Rĩrĩa waregana woka haha wauga atĩ nĩ ũrĩregaga shaitani na maũndũ make mothe, ũkabatithio, ũkaihũrio na roho mũtheru. It is upon you to sustain the flow of the Holy Spirit. Mwathani agocwo. Koguo mahinda marĩa warekereria roho wa Ngai akweherere, waremwo nĩ gũsustain flow ya roho mũtheru, ũkoragwo ũhĩtĩtie. Mwathani agocwo. Tondũ roho mũtheru nĩ atũteithagia gũkũrana maũndũ. Roho mũtheru nĩ atũcokanagĩrĩria, na roho mũtheru nĩ atũkayagĩrĩria. Atĩ ũngĩthiĩ kuma nja ya wega wa Ngai, roho mũtheru nĩ agũkayagĩrĩria. Na nĩ kamũgambo kau ũiguaga na hau, we call it the sixth sense. Githĩ? Ndũthiaga gwĩka ũndũ ũkaigua kaũndũ gakwĩra tiga. Acio akoragwo arĩ roho wa Ngai ũrakwarĩria. Na ũndũ ũrĩa ũngĩ kana wa mũico, number 6 nĩ, rekei tũcũthĩrĩrie Ngai. Let us fix our eyes on Jesus. Rekei tũtige kũrora maũndũ marĩa me gũkũ dunia-inĩ kana marĩ mũhuro ũyũ wa riũa. Rekei tũtige gwĩciria ũhoro wa andũ acio arĩa matoĩ Ngai ũrĩa mareka. Ithuĩ tũhonokete na tũgetĩkĩra Ngai rĩ. Let us fix our eyes on Jesus. Because tondũ nowe mwambĩrĩria na mũrĩkia kĩ? Wa wĩtĩkio witũ. Na ndĩrera tondũ tũtiũĩ ihinda, ona tũtiũĩ Jesu egũtake ihinda rĩigana atĩa nĩgetha oke atũgĩre rĩ. Twetereire Jesu rĩ, tũbatiĩ gũkorwo tũgĩka atĩa? Tũbatiĩ gũkorwo tũkomete? Kana tũbatiĩ gũkorwo tũgĩka atĩa? Twetereire Jesu oke, angĩkorwo nĩ tũhonokete. Tũbatiĩ gũkorwo tũgĩtwarithia ũthamaki wa Ngai na mbere. Na ũndũ ũmwe wa gũtwarithia ũthamaki wa Ngai na mbere, nĩwe mwenyewe ũthomage kiugo kĩa Ngai na ũgagĩtaũkwo. Nĩgetha ona ũngĩthiĩ ũcemanie na mũndũ rĩ, nĩ ũgũkorwo na kiugo gĩa gwĩka atĩa? Gĩa kũmũhe. Na ũndũ ũrĩa ũngĩ, nĩ ũhoro wa kũhoyaga kaingĩ. Tũkahoyaga kaingĩ. Tũkũhoyaga mũthenya wa Sunday rĩrĩa tuoka kanitha. Tũgĩcoka kũinũka nĩ ũguo, tũgoka rĩngĩ haha, o rĩrĩa intercessor akarũgama haha auge o mũndũ ehoere. Atĩ hĩndĩ ĩyo nĩrĩo kahoya rĩngĩ. Rekei tũhoyage every minute, every hour, every day. Nĩ mũthenya wa kĩ? Nĩ mũthenya wa mahoya. Na thĩinĩ wa 1 Thessalonians 5:17 tũkerwo pray without ceasing. Mũtigatigithĩrie kũhoya. Prayer builds our faith. Mahoya nĩ matũmaga tũkũre wĩtĩkio-inĩ. Prayer help us to overcome temptations. Matthew 26:41. Wash and pray that you don't enter into temptation. The spirit is willing, but the flesh is weak. Twaikara tũkĩhoyaga Ngai, nĩ arĩtũteithagia. Na ũndũ ũrĩa ũngĩ tũbatiĩ gũkorwo tũgĩka rĩ, nĩ gũthiaga ngwatanĩro. Nĩ tũthiaga ngwatanĩro. Fellowship nĩ twacitigire. Tukiuga tũtiriũkaga kanitha mũthenya wa Sunday, na Wednesday kana Thursday kana Friday tũthiĩ kĩ? Ta ithuĩ tũcemanagia Wednesday. Tukirega ũhoro wa ngwatanĩro. No kĩrĩkanĩro kĩratwĩra atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ahibirania 10 na mũhara-inĩ wa 25. Ningĩ nĩ tũrũmia ũhoro ũrĩa tũtũire tumbũraga atĩ nĩ tũwĩrĩgĩrĩire tũtekũũthanganĩria, tondũ rĩ ũrĩa weranĩire kĩĩranĩro nĩ mwĩhokeku. Hamwe na ũguo
no twiciragie uria tungiarahuranaga o mundu na uria ungi nigetha twendanage na twikage ciiko njega ningi tutigatige kungana hamwe ta uria andu amwe mamenyerete gwikaga no kaba tuhatanagiririe na twikage uguo makiria tondu wa uria mukuona ati muthenya ucio ni ukuhiriirie. Koguo mahinda maya tondu science ni ironania ati muthenya ni ukuhiriirie nirio tubatie gukorwo tugithie fellowship muno. Ona nirio tubatie gukorwo fellowship ya guild yetu ndekuo, fellowship ya shalom ndekuo, ona gwakorwo ona rimwe ngathiaga kinya cia baraka na Jordan ngathiaga fellowship ciao kuringana na uria ndirona muthenya ni wikite atia ni ukuhiriirie. Na thini wa ibuku ria Proverbs 27 and verse 17 igatwira atiriri, iron sharpens iron, so a man sharpeneth the countenance of his friend. Koguo twacemania ni tugwikira na rugari na tuonganirire hinya. No nduria tubatie gukorwo tugika wa mwisho ri witnessing and soul winning. Na hau ithuothe mundu wothe wi kigongona-ini giki tugwite flat. Sisi wote tumeanguka because we are not witnessing. Because if we are witnessing, tutigile na empty seats goko niguo katiguo. If we are witnessing the way we are supposed to be doing, ona kuri iguru nikugikite atia nikugiyurite. But see, kuri naite ili hari kiugo kia Ngai gitire kirahunjio ki ona karati nayo othe andu othe matire maretikira Ngai. No kanitha uyu witu wina empty spaces. Iyo mundu angithie ahunjirie mundu Sunday agoka nake na muguciririe kiugo-ini kia Ngai ri, I think chairman ni kuongerera tungianjia kuongerera itikuria iguru tungikoria Ngai arenda. Mwathani agocwo na maundu macio mothe ri ta wicirie we binafsi ri niki kiragiria wiharirie, niki kiu kiragiria wiharirie ni undu wa gucoka gwake ri kwa muru wa mundu. Na ngikorwo ndurehariria ri there is still room. Tondu Johana thini wa kugworirio 22 akirwo don't seal, ndukahinge ibuku riu, it is open. Mundu wothe urenda gucenjia ki muturire wake hari na ihinda ria gucenjia. No angikorwo ndurenda gucenjia ri kirikaniro kiratwira atiri uria utari muthingu ni athio na mbere na gwika atia guikara atari muthingu. Nake uria mwithukia ri ni ature ethukagia, ningi uria muthingu ni ature ekaga maundu maria ma uthingu, na uria mutheru ni ature agitheragia. Koguo it's upon you uthure. Angikorwo nduri muthingu atia guthinga kuma muthe ibuku ritire rireka atia rirahingwo, the book is still open. Angikorwo ni ukwenda kugaruruka wajie kwihariria, the book is still open. Na Jesu akauga atiriri, nie ni kiambiriria na kirikiro. Gukena ri ni aria magakorwo mathambitie nguo ciao niguo magie rutha makinye mutini uria wa muoyo na matonyere na muromo makinye itura riu thiini. Angikorwo ni wiriragiria kuthie kwa Ngai no muhaka wiharirie no tigane na njira ciaku cia waganu, wiririre Jesu, uthambio na thakame ya Jesu. Na Jesu arauga uka, na kioria ukuigua ni oige uka, na kioria unyotie ni oke, o uria ukwenda ni amukire mai maria ma muoyo atekugura. Gutire kindu Jesu arakurihia guka kuri we. Urabatara o we utwe itua ria kumwamukira, urabatara we utwe itua ria kugaruruka na wajie kwihariria. Na ngumutiga na ciugo ire thiini wa ibuku ria Titus 2
Tito igere na mũraini wa 11 na wa 12 nerauga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ wega wa Ngai nĩwonekete ũrĩa ũreheire andũ othe ũhonokio, naguo nĩguo ũtũmenyithagia kũregana na maũndũ mothe marĩa mataiguaine na ũhoro wa kwĩyamũrĩra Ngai, ona merirĩria marĩa moru ma gũkũ thĩ, na tũikarage tũna ũũgĩ wa ngoro na tũrĩ athingu, na twĩyamũrĩire Ngai mahinda maya tũrĩ, tũgĩtanyaga gũkahingĩrio kĩrĩgĩrĩro kĩrĩa kĩna kĩrathimo, ningĩ ũrĩa gũkaguũranĩrio riri wa Jesu Kristo, ũrĩa wĩ Ngai witũ mũnene na mũtũhonokia. Koguo angĩkorwo we nĩ ũreka maũndũ maya, nĩ ũraregana na merirĩria ma mwĩrĩ, na ndũreka maũndũ marĩa mataringaine na kwĩyamũrĩra Ngai-rĩ, nĩ ũrabatara gũcenjia. Mwathani agocwo. No ngĩkorwo nĩ ũrameka-rĩ, you are on the right path and continue doing so. Nĩgetha mũthenya wa mũico ũgĩkinya ũgakorwo wĩharĩirie. Mwathani agocwo. Na ngeyũria atĩrĩrĩ, mũthenya wa ũmũthĩ ũngĩkua-rĩ, ũthiĩ matu-inĩ-rĩ, hihi Jesu angiuga atĩa? Ihinda rĩrĩa ngatwarwo nĩ Jesu igũrũ, ndarũgama narĩa angĩ hĩndĩ ĩyo akoiga atĩa? Mũtĩ-inĩ wa Jesu ndambire kũmenya mehia makwa nĩ manene ma, ngĩmenya Jesu nowe wahota kũninĩra na kũngenia, nĩ akoiga ũka mwana wakwa mwende, nĩ wahikagĩra wĩthĩ ikarania naniĩ. Mũtĩ-inĩ wa Jesu ndambire kũmenya mehia makwa nĩ manene ma, ngĩmenya Jesu nowe wahota kũninĩra na kũngenia. O mũndũ ecũranie kana ũgakorwo ũrĩ ũmwe warĩa Jesu akera ũka wĩikaranie naniĩ, kana ũgakorwo ũrĩ ũmwe warĩa makahingĩrĩrio kũu nja na magui, na nĩ kiugo kĩauga ũguo ti niĩ. O mũndũ ecũranie na atue matua marĩa magĩrĩire. Rekei tũhoye. Ngai, nĩ twacokia ngatho nĩ ũndũ wa ihinda rĩu watũhe kũigua kiugo gĩaku. Nĩ wega Jehova, tondũ nĩ watũhũnia na kiugo gĩaku kũringana na ũrĩa ũkwendaga tũigue Baba. Twagĩgũthaitha ũtũteithie kwĩyaũra mĩrigo yothe ĩrĩa ĩngĩgiria twĩharĩrie nĩ ũndũ wa gũcoka gwaku. Twagũthaitha Jehova Ngai ũtũteithie kwĩharĩria, na nĩgetha mũrũguo Jesu Kristo akĩguũranĩrio, tũgagũkorwo tũrĩ amwe arĩa makagaya ũthamaki wa mũciĩ wa matu-inĩ. Tũtikwenda gũtũra tu mũhuro ũyũ wa riũa twĩkaga maũndũ, no tũkorwo nĩ muoyo wa tene na tene. Kũrĩa ũngĩkora tũnyihanyihĩirwo ũkotwongerere. Kũrĩa ũngĩkora tumĩte nja ya wega waku, tũcokanĩrĩria na roho waku mũtheru. Gĩtũmi ũtwĩraga ndũkenagio nĩ gĩkuũ kĩa mũndũ mwĩhia. Tũteithie tũtikae gũkauma mũhuro ũyũ wa riũa tũrĩehia. Tũteithie gũkwenda na gũgwĩtĩkĩra, na makĩria gũikara kũringana na kwenda gwaku. Na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu twahoya na twacokia ngatho. Ngai amwĩke wega.